gutunga tuonewe, nikwenda gutunga tuonewe, ngoro yakwa ikene. Nikwenda gutunga tuonewe, mwathani. Nikwenda gutunga tuonewe, nikwenda gutunga tuonewe, ngoro yakwa ikene. Ndugĩũke Jesu, ndugĩũke mwathani. ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ngoro yakwa ikene. Ndugĩũke Ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ngoro yakwa ikene. Ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ndugĩũke Jesu, ndugĩũke ngoro yakwa ikene. Thank you, Jesus. Oka Jesu. Worship your name, Jesus. Okagoshi tu ikene Say that you're one and all. mwana. There is none like you, Jesus. Worship your Jesus name. this morning. Give you all the adoration, Jesus. Uko tuhonye goroshi tu mwana. Twaguthaga ya mwana. Tugane wega. How we worship your name, Jesus. Thank you. How we say that you're worthy, Lord. There is none like you. Thank you, Jesus. Only you is worthy. Only you is worthy. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Oh Jehovah, Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Jehovah, kaiwengai mutugiate. Jehovah, kaiwengai mutugine toina. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Jehovah, kaiwengai munene ate. Jehovah, kaiwengai munene. Thank you, Jesus. Mwathani ucokeria ngatho ni wega waku na utugi waku ni twakwambararia na twagutugiria na twakunenehia ni tondu ni we Ngai wa ma na utiri Ngai ungi wa matiga we ni twoka mbere-ini yaku Mwathani gucokeria ngatho tondu ni tumenyereire wiki ethirite twari haha last week
na tugikwira baba utumenyerere na tugikwira baba ati tugigakinyanirio muthenya ta wa umuthi tugagucokeria ngatho thengi tondu ni utumenyereire na watuma tutuike aguka thiini wa nyumba yaku nigetha tuigue kiugo giaku Ngai ona ntugucokeria ngatho ni gutumenyerera utuku ucio thirite ni turarite wega na wacoka waturingaringa toka o mundu nyumba yaku nigetha tuigue kiugo giaku Ngai turagucokeria ngatho tondu twanite na ithu wega mwaka uyu ni twacokia ngatho tondu tukuonete kuma Januari kinya kahinda-ini gaka ni kuri andu aingi muno ona twitanitio nao ona tui makuite makauma thino baba no ithu ni utumenyereire Ngai koguo tutingiaga kahinda ga gucokeria ngatho na gukwambararia ni twagucokeria ngatho ni undu wa maundu maria mega utwikite gutugitagira mogwati-ini tutiagaga guthie kundu na kundu ona gutugitira he maundu maingi tungionete moru nikio turagucokeria ngatho na tugakwambararia twaigua gutire Ngai ungi ohana tawe na turakunenehia o gukunenehia ni turahera mehia mothe ungiko tuonete namo maria magigiria baba twarane na ithuĩ ni twi baba ni tukuhitagiria tukimenyaga na tutakumenya ona tukuhitagiria kinya roho waku agitukayagiriria tugekwa maundu maria matari magiriru ya kahinda baba ga guturekera mwathani tuteithie ta Kristiano mwathani nigetha baba turumagire mathani maku Ngai tondu twatuika baba akumarumagirira gutire ndi baba turicokaga gwika uru mwathani tuteithie ithe witu guikaraga ta uria we wendete mwathani ni utwendete muno makiria na nikio baba matuni utari wanogio ni ithuĩ tuonaga ko uri mundu wa thi ungianogirio ni ithuĩ tene no tondu uri Ngai wa mwanya ni ukoragwo hamwe na ithuĩ hindi ciothe Ngai giturekere baba takura tukwitiirie na utuke wa gutucokeria njira yaku mwathani kahinda gaka nako baba ntwambararia bururi witu moko-ini maku bururi watuheire mwega baba utagaga indo njega tugagucokeria ngatho ni undu waguo mwathani ni turahera mehia ma thirikari iria cianagia ni undu wa maundu maingi managea matari magiriru ona tukahera makiria mehia ma thirikari ni weriku kahinda gaka mwathani tondu ni era tutongoria ungiuna baba kureta thiite wega ni turahera baba ta kanitha waku Ngai ona tukahera mehia maitu andu ni undu uria baba ona ithu tutathiaga na njira iria yagiriire tugakuria baba utunire corruption thiini wa bururi uyu mwathani ona sector citu ciothe baba wa matu ndureke baba wa matu-ini kugie na transparency ni tukwenda kuona baba ugitutongoria wega bururi uyu mwathani ni bururi mutongu no ringi baba ni undu wa utongoria utari mwagiriru ni tukoraga baba tugithinika na tukigera indo kinya mabururi mangi ni tukwenda baba wa matu-ini leaders ya baba utuhete kahinda gaka mwathani umahuthagire baba wa matu-ini matongoragio niwe na nigetha baba magatuikaga baba gutongoria bururi witu na njira iria yagiriire mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu ni tu ni ugututeithia ona ni twi baba wa matu-ini ati twa nigetha baba utongoragie mwathani makiria sector ya health iko very sensitive muno mwathani no tuiguaga andu magikaya mwathani tukwenda gukuona ona education ni turahoera atongoria itu baba uthamake thiini wao na nigetha baba matutwarire na njira iria yagiriire twambaria kanitha wa Kristo moko-ini maku mwathani kanitha uria waguri na thakame ya Jesu tukawambararia ariwe tukahoera baba athinjiri Ngai aria mamurite baba wa matu-ini kundu na kundu nigetha magutungatagire tugakuria baba aria marithia gugutungatira ya mwathani tugakuria baba umaririkane mwathani ni twikuria nge baba ni undu wa uhuthu wa umundu maumite wega-ini waku magacokio ni ngoma kuria wa marutire mwathani ona baba ta kanitha turamahwera baba maringaringe ringi no marute ku ngoma baba macoketie mwathani ni twi baba kuria ona andu aingi baba uhuthirite wira-ini waku mathiaga kuhoya ta thibitari ona angi mathiaga ta njera ona kura andu tuonaga thoko baba makihunjiria andu baba wa matu-ini kuo ona tukamahwera baba marathimage no mekage wega ona baba kuria utungata waku muingi ta wa andu aria mainaga ona marutaga baba mawira ta ma Kingdom Financial othe baba marathimage baba no mekage wega ni turagucokeria ngatho tondu ni uritwikaga wega ithe witu no turahoya baba wa matu-ini undu wa kanitha witu wa PCA kuma General Assembly kinya Local Church mwathani tukahoera atungatiria itu othe mwathani ona tukahoera baba wa matu-ini congregation ciothe ithe witu tutigirire kuhoera na njira ya mwanya kanitha witu wa PCA mwathani tukahoera mutungatiri witu ria tuhete mwathani na family yake marathime no meke wega ona endo acio baba utuhete maratutungatira mwathani kuiko kuri maratungata baba no ritu ringi tondu ni matugite maundu maritu mwathani tuika baba wa kumahe thayu heana baba wiguano gatagati ka elders na members ya district na nigetha baba thabari tuike ya guthie na njira iria yagiriire mwathani ni twahoya baba maundu mothe ma kanitha makorwo mari mogoci wa ritwa riaku Ngai ni twika idaga ka baba kwina kanitha nyingi iri ku itari ciogoci wa ritwa riaku kundu turona baba andu kinya makihingiricwo mwathani tugakuria baba unine kanitha icio itari njagiru utigie kanitha baba uri wa Ngai ona baba no tuona maundu maingi magikwo makona maragerekanio na ritwa riaku no ni maundu ma mahendi mwathani tukwenda baba o kanitha uri wa baba urugamie wega Ngai tutigire guhoera family citu mwathani urikane baba family niwe waheanire baba horo wa family ikoragwo kuo mwathani tukahoera baba kula kwina challenges ta cia murimu mwathani tukahoya baba uhonia mwathani tondu kahinda gaka mundu ararwara family yothe gatuika ta yari we yarwara
uririkane baba acio marwarite mwathani ona family ciao ciothe no maprovidere kungi baba kuri na iku mwathani ona irarumanira kurumanirira ni undu wa maundu maugirwo kana migambo kana iundu mwathani ona ku family icio baba maririkane na njira ya mwanya Ngai kungi baba matuine ni wagi no kia family gako na mathina matari ma kawaida ona maririkane mwathani ngora kungi baba ni bara na haro kwaga wiguano gatagati ga thuri na atimia ona ciana na ciana na aciari heana baba uiguano family ni citu nigetha tuikarage ta uria wendete mwathani kahinda gaka mwathani tutigire ko baba ciana ile itari aciari ucidirikanage mwathani makirire cia hurunjukire aciari ao makua Ngai ucidirikanage baba no citongoragie ona baba amatu ni ciana ona cia ndigwa mwathani ona cio cidirikane na atimia ndigwa na thuri ndigwa ba provide gere kile othe mari fataraga urikane baba ciana ile ciagite githomo ni undu wa mathina makwao cihe baba ndo wendi mwega kumathomithia ona nda baba magite mawira ni mathomete ona ngi matithomete no no mahete kuruta mawira ma moko Ngai ona baba utuika wa kumaririkana na kumonekanira Ngai tutigiriga baba amatu ni kuririkana aciari yetu aria kuru mwathani angi maracabira mici mwathani magite kurorwo ni ciana ciao mwathani ona tukamahwera baba amatu ni atuhe ciana ciothe wendo wa ciari ao mwathani nitugi baba kuri andu kinya makona mawathe ona matigenagerio ni andu baba ni kumanogia makoneka ta maramanogia ona maririkane mwathani tutigire baba amatu ni kuhera andu aria mari thibitari mari arwaru na nge baba mari micini magite uteithio wa thibitari Ngai ona makinyirie wega waku ni tondu ri Ngai mwega na ni tondu ri Ngai mutugi kahinda gaka nako mwathani niturahoera baba kanitha witu wa Karati na mwathani nitukire baba nigetha tuigue kiugo giaku Ngai tumite kundu gutiganite ithe witu mwega andu aingi mokite guku baba amatu ni mainamite ngoro nundu wa maundu maria matungite mwathani makuhoete mwaka uyu uri wothe makienda baba umaigue Ngai itikira baba kumaririkana angi baba mokite gucokia ngatho tondu mana kuhoya mwathani ni umahingeirie Ngai magoka baba gukwira wi mwagiriru mwathani itikira kuigua ngatho icio Ngai angi baba amatu malastirago na muturire mwathani itikira baba kuririkana o mundu rita riake Ngai ni utui baba o mundu rita riake na baba tondu maria baba tubatarate baba ni umoi Ngai tuika wa gutuhingiria mwathani no tuike baba wa gutonekanagira Ngai ni twacokia ngatho tondu hindi turani na mwaka Ngai ni tukuonete ithe witu kuma Januari na nditwitikitie baba ni tukunina mwaka wega ona no gatuingiria baba mwaka uyu Ngai wa Israeli ikorwo hamwe na ithu kahinda gaka gathi gukugiriria mitino ya barabara kana maundu mangi moru maria marehagwo ni ngoma na ndigetha baba tuhote kuenjoy baba Christmas wega ithe witu gituririkane mwathani riu baba amatuini ni kuri uri ukuheana kiugo giaku Ngai twamuneana moko-ini maku ni twini muthagathagite na ithu thagathaga ngoro citu mwathani ndigetha kiugo giaku baba kiaheanwo tutuike baba akunyita baba na tutuike akuigua Ngai reke tutikaume baba o uria tukire Ngai reke tume tukuiguite na ndigetha miture itu tuike ya guikara na njira iria yagirire twaya twitikiti ni gutuigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen the witu uri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku guke uria wendete we ni wikagwo guku thi turia wikagwo ku iguru tuhe muthiti cia tuigana na utuhore mehia maitu turia ithe twagirana matuhagia ndugatu tware magerio-ini na utunukie tunukagie uru-ini tondu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Tuthiite wega tu ciana ciothe ciuke haha cihoerwo ni Eroda Njaga. Ciana ni ciuke, ciana watoto wote wakuje hapa mbele na ithuĩ congregation turugame nĩgetha tũrathimithie ciana ici harĩ Mwathani. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yamekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Wakikusifu Bwana, wakikusifu Bwana, wakikusifu Bwana, haleluya Bwana. Wakikuinua Bwana, wakikuinua Bwana, wakikuinua Bwana, haleluya Bwana. Na watoto wetu wamekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Na watoto wetu wamekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi.
wakikuabudu Bwana, wakikuabudu Bwana, wakikuabudu Bwana, haleluya Bwana, wakikusifu Bwana, wakikusifu Bwana, wakikusifu Bwana, haleluya Bwana, na wazazi wetu wamekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, na wazazi wetu wamekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, wakikuinua Bwana, wakikuinua Bwana, wakikuinua Bwana, haleluya Bwana, wakikuabudu Bwana, wakikuabudu Bwana, wakikuabudu Bwana, haleluya Bwana, wakikuomba oh Bwana, Bwana, wakikuomba Bwana, haleluya Bwana. Ciana murega, ciana Bwana sifiwe. Nukujika uguo tajigeithia yuguo. Bwana sifiwe, haleluya. Mukauga amen, haleluya. Good. Nugututongoria kumbura witikio na njira ya Gikuyu na Kikuyu. Mundu teregete kumburithia witikio. Ni nani atatuongoza frontier? Ikia woko iguru akoni ukuhota gutumburithia witikio na Gikuyu. Na witikio tikuga tugaga, ni kumbura twikaga atia? Tumbura goria tweteke? Kunaye mmoja akuja. One ahuriro ruhia giuka haha. Acha iguru. Haya one wagututongoria wetagwo atia? Naitwa Mboi. Wambui. Shika microphone. Haya 1 2 3 20. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai menya hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ. Ndaciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na oire ihu na akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontiato, akĩhũrũka igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩarikire, akiuma kũrĩ akuũ, na cia igũrũ agĩciarĩra Ithe mwenye hinya wothe, kuuma kũu aciarĩra muoyo na na kũgũrĩka mwĩrĩ na gũkũrĩka mwĩrĩ na gũtatĩra. Amen. Ahũrĩrwo rũhĩ, Wambui ahũrĩrwo rũhĩ. Ndikozi arĩa maheanaga iheo, nĩmoke mahe Wambui kĩheo. Tathiĩ ũgeithie ciana ndĩ haha. Ũmũhage, ũkĩheo kĩheo. Bwana sifiwe. Aheo kĩheo nĩyo tũkũhoya. Heo kĩheo Wambui. God bless you, God bless you. God bless you. Wambui nĩ aheo iheo. Mwathani agocwo. Congregation. Tũkũhoera na ciana ici harĩ Mwathani. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mũici-rĩ, nĩ mwaigua? Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mũici-rĩ, nĩ aikie njara igũrũ. Haya mũndũ ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Good. Andũ arĩa mangĩenda gũtuĩka atwarithia ndege, ukoya guoko iguru, sio nusu mlingoti, ni kuchukua kabisa, nigetha aciari mamũhoere. Haya mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mũthigari. Good. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka surgeon. Haya mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mwarimũ. Haya andũ mangĩenda gũtuĩka jeshi. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ itanagweta tiga mũici. Good. Congregation nĩ muona iroto iria irĩ handũ harĩa. Rĩu ithuĩ nĩ kũhoya Ngai akinyanĩrie iroto irĩkũ. Oyai moko igũrũ na mũhinge maitho tũhoye. Nĩ twakũgatha Ngai witũ, twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũhete ciana ici Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ.
twagucokeria ngatho tondu muturire wa ciana ici ni turona guoko gwaku ukimatungatira Mwathani. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kiria mariaga. Ni twagucokeria ngatho ni nguo ici mehumbite. Ona twagucokeria ngatho ni micii iria maumite Mwathani. Twagucokeria ngatho tondu tuhete ciana ici Mwathani thiini wa kigongona gitu gia Karatina. Ngumo na ugoci Ngai witu irotwika cia gucokerera. Riu nikio turakunengera ciana ici Mwathani. Tukimahoera wega waku no tugi waku na kirathimo giaku etwike ya kumakinyira Mwathani. Nitugukuhoya Ngai the witu wa matu-ini ciana ici citu utirire githithi giaku. Ona guo thio waku Mwathani utwike wa kwarira ya Ngai witu. Turakuhoya magithie na mbere na muturire Mwathani ukoragwo uri hamwe nao. Nigetha kuria mekwenda uteithio waku ukamateithia Mwathani. Kuria mangithie Mwathani makwenda Ngai the witu wa matu-ini kuheo uyu kamahe. Kuria mangithie makwenda gia kuria ukamahe. Mangikarwara Mwathani ukamahonia. Nakio kiria giothe kiribatarikanaga Ngai witu murera-ini wa ciana ici ureke kiumae guoko-ini gwaku Mwathani. Aya Mwathani gutikanage ukaga school fees Mwathani. Aya Mwathani gutikanage ukaga gia kuria. Aya Mwathani gutikanage ukagia Ngai the witu wa matu-ini kindu kiria batarite. Tugakuhoya Mwathani ureke kiumae guoko-ini gwaku. Na waria mathukagia ciana nitwa makania riu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Aya matikana twikia guthukio. Aya othe twa mahumbira na thakame ya Kristo Jesu. Na nigetha shaitani na ndungata ciake matikana tamburukie mwoko mathukie orono mwe wao Mwathani. Twahoya ciana ici Mwathani itwike kirathimo kwao micii. Itwike kirathimo Mwathani matura-ini. Itwike kirathimo bururi-ini. Ona itwike kirathimo kanitha-ini Mwathani. Twamaneana moko-ini maku Mwathani. Nigetha makure Ngai the witu wa matu-ini umatongoretie. Aria Mwathani mena iroto cia gutwika marigitari twakuhoya ukinyanirie. Aria mena iroto Mwathani cia gutwika arutani kinyaniria. Ni wona Mwathani iroto iria ina ciana ici Ngai witu. Angi no mende gutwika mainjinia kinyaniria. Angi no mende gutwika Ngai the witu wa matu-ini security men kinyaniria. Iroto iria ciothe mena cio Mwathani ciaganiririe na wendo waku. Twaguthaitha makinyirie Ngai witu. Umeke maundu mega no meke maundu motugi. Na nikio makarugama maruta wira. Mauge Ngai wa aciari ao niwe maguturira tondu uria matungateire. Rĩrĩ ihoya ritu turakuhoya Ngai witu thiini wa ritwa ria Mũrũgwe Jesu Kristo muhonokia witu. Amen, amen, amen. Youth makuhoerwo ni Elder Moshe. Iswarola yuthi ni akenire agikena rithi-ini waro akiraithe nindacokia ngatho ikoguo riria ria njira ya ma ndithiaga rithi-ini wa roho ngahoyaga ayuthi othe moke na kĩgongona-inĩ tũhoya rithi-ini wa roho niwe mũtongoria wa ma Karola kanitha niakenire agikena rithi-ini wa roho akiraithe nindacokia ngatho ikoguo riria njĩra ya ma ndithiaga rithi-ini wa roho ngahoyaga rithi-ini wa roho gakenaga rithi-ini wa roho tondu niwe mũtongoria wa ma. Mũrĩega wana youth. Praise the Lord. Ndĩna kiugo kĩmwe kĩanyu mathaa maya tũthiĩte festive season na nĩ mũgũthiĩ kũndũ ikeno-inĩ mwanya mwanya. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũgũthiĩ ũhũthĩre thĩinĩ wa cikaro iria mũgũthiĩ-rĩ gĩkorwo no kĩrĩa kĩngĩgocithia Mwathani. Tuĩke a kũnyua kĩrĩa kĩagĩrĩire, kũrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire, na Ngai amũhe arata arĩa magĩrĩire. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũngĩgathiĩ mũrĩe kĩrĩa gĩtagĩrĩire na mũnyue kĩrĩa gĩtagĩrĩire, kĩrotuĩka gĩa kũmũthũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ethĩ ũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ wamaringire ona kwĩna heho wamonia na mama direct thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku.
na rĩu Mwathani nĩ tondũ marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mokĩte kũmathia ũthiũ waku Ngai, ĩtĩkĩra kũmathikĩrĩria, ĩtĩkĩra kũmaigua, ĩtĩkĩra kũmatungatĩra o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihoya rĩothe Ngai ũmwe wao angĩkorwo arũgamĩtie mbere-inĩ yaku akĩenda ũmũhingĩrie Mwathani, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ amwe marahoya ũmahe mawĩra, ĩtĩkĩra kũmahe Mwathani. Kũrĩ angĩ me macukuru Jehova Ngai na nĩ marenda ũhotani thĩinĩ wa ithomo ciao, ĩtĩkĩra kũmahe Mwathani. Kũrĩ angĩ Ngai ithe witũ marekira igeranio, kĩgeranio kĩa JCSE na arĩa angĩ mekĩte igeranio cia colleges na kũrĩa kũngĩ, Ngai ithe witũ twahoya wĩtĩkĩra kũmahe ũhotani o ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndũkanareke aya magatuĩka a kũũrĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ ngoma nĩ ehotorete na agatua itua, ona agathana atĩ andũ a yuthi matuĩke a kũnyarirĩka. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, aya me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ megũtuĩka a kũhithwo ũhitho-inĩ waku Ngai, nĩ megũtuĩka a gũkũũmĩrwo maũndũ marĩa moru mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya makunĩke na thakame ya Jesu Kristo o ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, tũũra mairigĩire no magitĩrĩte matukũ mothe ma mĩoyo yao Jehova, monage wega na ũtugi waku igĩtwarana hamwe nao. Rĩrĩ nĩyo ihoya rĩrĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Twathi ikinya rĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ church choir. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Yesu kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu kuga unginyete kinyakana ũhoti wakwa nĩ Mwathani wakwa ũnginyithĩtie. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga unginyete kinyakana ũhoti wakwa nĩ Mwathani wakwa ũnginyithĩtie. Mwene ingĩkinyĩte au nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mwene ingĩkinyĩte au nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Korwo nĩ irĩma niĩ ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza. Korwo nĩ irĩma niĩ ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ
tondu mwathani ni Ebeneza korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ne ingĩkinyĩte au kinyĩte ĩndĩ mwathani ni Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ingĩkinyĩte au kinyĩte ĩndĩ mwathani ni Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mũrũ na mwarĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra mwathani nĩ Ebeneza na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia mũrũ na mwarĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra mwathani nĩ Ebeneza na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ingĩkinyĩte au kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ingĩkinyĩte au kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa tumahurire ruhi rwega. Baraka District. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na gĩtarĩonwo gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikairaga ta mbura ikaina nĩnĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyũra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmwana ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmwana ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kwano na gũtikanwo gũthaka na tayo Jesũ akĩiyũra kanitha thĩna yothe ĩroreire na makaua coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaiyũra kanua theru kĩgoco gĩkaira ta mbura gĩkĩina nĩnĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmwana ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmwana ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kwano na gũtikanwo gũthaka na tayo Jesũ akĩiyũra kanitha thĩna yothe ĩroreire
tamelori arioa ugamoyo kameta meta tajata iria nene ke mwana yone wato mi yede mekanede ke mwana yone wato mire nyarare ikana shiade gotire kwano na gotikano odakana tayo desake yera kanida dinayada ke mwana tomire yede mekanede ke mwana yone watomire nyarare ikana shiade gotire kwano na gotikano udhakahana tayo Jesu akeyera kanitha thinathera reire. Tumahurira ruhiru wega na muigua mai na thauti njega tukuigua tukiinirwo ni music ministry macoke matutwarithie Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu nalitumaini. Umeliinua juu ya jina lako, neno likurudi bure, neno la kinywa chako Bwana. Wacha nilishikilie tumaini nikikungoja Bwana, wacha nilishikilie tumaini nikikungoja Bwana. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani. Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Majina yote duni niliyoitwa sikubaliani. Mbele za Mungu ninafaa, na mimi ni wa maana. Maana mbele za Mungu ninafaa, na mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba. Iwe kwangu
utakavyo Bwana, iwe nami utakavyo Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nitasimama, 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 nitaishi, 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 nitasimama, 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 nitasimama. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Haleluya. Kanisa tusimame tumsifu Bwana. Toroga tukihuraga ni tondu mwathani atukinyitheti haha. Haleluya. Ndu ikiro ni Ngai kuma Januari nginya December niguthire rathira. It's okay. Ukumugoca kuringana na reference noria witanitio nake. Hallelujah. Amen. Let us clap unto the Lord. For Yunta Lily. For Yunta Lily. For Yunta Lily. Clap unto the Lord. Hallelujah. Yeah. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Yeah. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Nienda kwambararia ndoigore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Nienda kwambararia ndoigore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Niendera kogosha ndoigore mwega. Gayore mwega. Gayore mwega. Urira Jesu wero iguru ogwo. Ogwo. Ora wega. Awo kinyeta ne Ngai okinyithetie ho. Umugoce wega. Hallelujah. Papa ni ukenaga ende oragocio ni aria wegureire. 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 Yenda nerira njuge. Njuge na mugambo ateneweka. Yenda nerira njuge. Na mugambo ateneweka. Yeni papa ni ukenaga ende oragocio ni aria wegureire. Papa ni ukenaga ende oragocio ni aria wegureire. Yeni papa ni ukenaga ende oragocio ni aria wegureire. Papa ni ukenaga ende oragocio ni aria wegureire. Yeni ngwanira. Na mugambo ateneweka. Ngwanirira. Na mugambo ateneweka. Gitugwitaga twethe nayo ri matu-ini na nio tuiguaga. Gitugwitaga twethe nayo ri matu-ini na nio tuiguaga. Papa tugwitaga twethe nayo ri matu-ini na nio tuiguaga. Tugwitaga twethe nayo ri matu-ini na nio tuiguaga. Gitwanirire tuge. Na mugambo
ningwanirira Tuge na mugambo ati niwe Ngai ngwanirira Tuge na mugambo ati niwe Ngai Haleluya mulira rohe Haleluya Ogo piga makofi kwa Yesu Piga vizuri kwa Yesu Chezea Bwana cheza Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Vinangado ni undu wa moyo Vinangado ni undu wa moyo Turathimite Mwathani Vinangado ni undu wa ciana Ituge wi mwega nani Wagĩrĩire baba Gũtirĩ hana tawe Ngai Tuge ithuothe wi mwega nani wagĩrĩire Na gũtirĩ Ini wĩkĩte Ũtũhete irio cia kũigana Ũgatũhe nguo cia kwĩhumba Ĩtwanĩrĩre Nĩ wagĩrĩire Ngai Tuge ithuothe Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Nĩwĩkĩte Nĩũtũhete ũgima wa mwĩrĩ Na nĩkĩo nĩtũrakũgoca Tuge ithuothe Wĩ mwega Ngai Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Tuge ithuothe Nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ Gũtirĩ Nĩ wega Mwathani Tũroiga nĩ wega Baba gũtirĩ ũngĩ tawe Nĩtũrakũgoca Nĩ wega mũno Nĩ wega mũno Nĩ wega Mwathani Nĩtũrakũgoca Baba tũrakwambararia Tũkauga wĩ mwega Nĩ wega mũno Nĩ wega mũno Nĩ wega mũno 1, 2, 3, 4 Jesus Hallelujah Tumahurire rohi rwega Ngwĩhoka nĩtũrathimitwo wega ithuothe Tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Eroda Macharia Mwathani agocwo kanitha Bwana asifiwe Mrega thĩinĩ wa Mwathani Nani ndĩ mwega Ũcinire wega Yonokete Jesu nĩ Mwathani Wera kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba Tũgĩtungata na tũgĩtungatĩrwo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire Nĩ wega kwĩrutĩra gũka na gwĩkinyia Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka Yes, ni vizuri. Ngai nĩ atumenyereire throughout the week. Agacoka agatũrathima na agatũhotithia gũka na nĩ ũhoro mwega ũcio. Koguo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service. Na no nyende kũmenya hihi gatagatĩ gaitũ ka twĩ na andũ matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũciriki hamwe na ithuĩ no twende ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũgeithie na tũkũhe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni. Kwĩna mũgeni ũngĩkorwo nĩ rita rĩake rĩa mbere. Thank you twĩna ageni aingĩ na harĩa mwena wa thutha. Asante sana. Thank you. Mũikare ũguo mũrũgamĩte na nĩ wega ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ
nĩ twendete ageni na nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Tũma appreciate kanitha. Mũkũgeithio nĩ deacon, mũheo kĩheo kĩa mũgeni, na ndĩmũrie mũngĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara no mũkorwo mũkĩandĩkithia nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe thĩinĩ wa congregation ĩno ya PCA. Twarĩkia gĩthomo no tũthiĩ haha wabici harĩ secretary tũmuone twĩandĩkithie nĩgetha tũtuĩke member ũmwe witũ. No angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũcera kwa ihinda inini o kũrĩa ũthomaga wagĩcoka tũgagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Asante sana na Mungu ambariki sana mkiketi. Thank you. Twina ageni angĩ marĩa matũroragĩra kũhĩtũkĩra mtandao nĩyo twĩtaga online congregation. Ona nĩtũkũmanyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ. Ngai wa marathime na kanitha tũma appreciate onao ona akorwo tũtiramona. Thank you. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Evangelist Priscilla Ndumia. Asante sana. Aumĩte kũrĩa PCA St. Cuthbert Parish kũrĩa Nyĩrĩ. Ngai wa moyo akũrathime na agũteithie kũrehe ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ũkũbangĩte. Tũmũ appreciate onake akĩgeithio nĩ Deacon Mercy. Thank you. Ũmũthĩ ũrĩa muona tũratongorio nĩ district ya Baraka, na Baraka nĩmwĩkĩte wega nĩ kwĩrutĩra gũka gũtungata. Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke wega. Mũtongoretio nĩ senior elder, retired elder Samuel Kimero. Tũma appreciate Baraka district onao. Mũthenya wa Sunday no eroka mweri 21 tũgatongorio ni church elders. Kwa church elders onao mamenye meharĩrie wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. District fellowships cihana taũ mbere nĩ kuga atĩ district nyingĩ nĩ cibreakĩte nĩ ũndũ wa Christmas. No district iria itigarĩte nĩ Macedonia. Macedonia nĩ magacemania mũthenya wa Wednesday mũciĩ kwa Elizabeth Moshe, Elder Elizabeth Moshe kũrĩa Thaithi. Na members othe nĩ marorio magacemania harĩa Mathai supermarket thaa 9 nĩgetha matwarane marĩ hamwe. Mũthenya wa Friday district ya Bethlehem nao nĩ magacemania kwa Eric Muthomi kũrĩa Kirigo, harĩa Kirigo opposite Deliverance Church thaa 11. District ya Utugi marorio mararirikania atĩ mũthĩ nĩrĩo magũkorwo na fellowship yao thaa 8 kana twarĩkia service ĩno o kũrĩa kwa Mr and Mrs Francis Nyamu kana Nyafric harĩa hakuhĩ na Oldoyo. Kuoguo andũ Utugi twarĩkia service tucemanie nĩgetha tũgĩe na fellowship itu. Uguo nĩguo ihana. All the other districts ciothe cirĩ Christmas break until January. Manerea macio mangĩ PCA Karatina Academy maratũmenyithia atĩ kumagia mũthenya wa rũciũ mweri 15 all the way to date 19 magũkorwo magĩconduct interviews from PP1 all the way to junior secondary. Kuoguo ũngĩkorwo na mwana ũrenda kũjoin kĩrathi kĩothe day kana boarding, interview charges ni ciringi 1,000 kuma rũciũ thaa 2 all the way to 4 pm. Thikũ icio 4 nĩgũkorwo na thikũ icio 5 nĩgũkorwo na interviews. Arũme othe arĩa maratendaga catechism classes nĩ maramenyithio atĩ mũthenya wa Wednesday mweri 17 nĩ magoka gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 nĩgetha mahote gũcemania na elders kwĩharĩrĩria kũrutĩrwo magongona mũthenya wa Sunday. Kuo men thaa 10 mũthenya wa Wednesday o gũkũ kanitha-inĩ. Guo mũkũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na Holy Communion kũrĩ andũ arĩa elderly kana arĩa mangĩkorwo marĩ na matahotaga gũka kanitha, na gĩgakorwo rĩa mũthenya wa Wednesday mweri 17 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Consistent Bible reading classes no irathiĩ na mbere na nĩ maramenyithia atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu nĩ maramenyithia atĩ nĩ mũgakorwo na mũcemanio mũthenya wa Saturday mweri 20 thaa 8 kũrĩa Youth Hall. Tuna appreciation ĩrĩa ĩrauma kũrĩ Christian Education magĩcokia ngatho kũrĩ aciari ona members othe arĩa mahotire kũheana ayuthi yao nĩgetha mekinyie mũthenya ũrĩa mararĩ na seminar mũthenya wa Wednesday, na magakena nĩ tondũ magĩire na ihinda rĩega makĩmentor the youth. Oho church school nao nĩ maracokia ngatho kũrĩ kanitha, kũrĩ aciari na kũrĩ members ithuothe nĩ ũndũ ũrĩa tũrahotire kũmanyitĩrĩra mũthenya wa Sunday ũrĩa kũrarĩ na church school Sunday
na magacokia ngatho nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũhoti wanyu na kũheana kwanyu nĩ mahotire kũraise 166,000 to appreciate church school nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũramũmenyithia atĩ kumagia January 6, 2026 nĩ gũrĩkoragwo na lunch our fellowships o gũkũ kanitha-inĩ thaa 7 kinya thaa 8. 6 January lunch our fellowships nĩ ikwambĩrĩria o gũkũ 1 to 2 p.m. Wedding bands. Kwanĩrĩra ũhiki wa mwana ũhiki. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ Jackson Ndirango Jerry na mũtumia wake Joyce Wambui Mũcanji, andũ a mũciĩ wa PCA Karatina Church, location ya Karatina, gwa Chief James Muriuki, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 21 wa December 2025, na nĩguo mũthenya wa Sunday thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa PCA Karatina Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ mũthĩ mweri 14 December 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Jackson Ndirango, tunaomba usimame mahali ulipo. Joyce ako. Ucio niwe Jackson, ni mũmemba witũ. Ndũgaikare thĩ na ihenya. Reke andũ makuone nĩgetha mamenye Jackson nĩ ũrĩkũ. Jackson nĩ ũcio, na mũthenya wa Sunday nĩrĩo agakorwo na ũhiki wake, koguo tũmũsupport na njĩra ciothe nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Asante sana. Rĩanĩrĩra rĩu rĩngĩ kwanĩrĩra ũhiki. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ Jamlik Mwangi wa Njirũ na mũtumia wake Nancy Nyagũthiĩ Gĩthaiga, andũ a mũciĩ wa PCA Karatina Church, location ya Gatundu, wa Chief Kamau Murai, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 21 wa December 2025, mũthenya wa Sunday no yũkĩte thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa PCA Karatina Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ 14 December 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithania ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Reverend Wilson Maina. Jamlik Mwangi. Okay, onake ndarĩ kuo, no mũmemba witũ, tũkamũmenya Sunday. Rĩu rĩanĩrĩra rĩu rĩngĩ kwanĩrĩra ũhiki. Mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ James Ngari Mũriuki na mũtumia wake Eunice Wanjikũ Ngari, andũ a mũciĩ wa PCA Karatina Church, location ya Karatina, gwa Chief James Mũriuki, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio makahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 21 wa December 2025, mũthenya wa Sunday thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa PCA Karatina Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ mũthĩ mweri 14 December 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithania ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Reverend Wilson Maina, Parish Minister. James Ngari. James Ngari niwe ũcio, na mwendwa wake niwe ũcio Eunice Wanjikũ Ngari. Let us appreciate them. Na matanaikara thĩ maratũmenyithia atĩ mũthĩ mena pre-wedding o gũkũ kanitha-inĩ. Kwoguo tũkũria members ma support nĩgetha
ikinya riu riao ya muthenya wa Sunday rigatuika ria kwagirira. Let us appreciate them as they sit down. Asante sana. Ena twaririkania ati umuthi kwina fundraising ya guteithia Jerry wa kwaya eko Jerry urugame. Jerry ni atwitite ku fundraise ni getha hote kuripia nyumba yake, na igogona riri uko haria Jambo akuina Oldoyo, na namba ya Jerry ni kuheanite dika IT ni magwikira haria nindu wa mundu ungihota kumutumira kindu ya kumunyitirira umuthi kwina harambe iyo ya wira ucio. Mwai Kibaki Referral Hospital Annex Uthaya manyitanire na PCA Karendondo ni maramumenyithia ni gugakorwo na urigitani o hamwe na guthimirwo mirimu itiganite ta guturwo ni marungo arthritis, kuriganirwo dementia, kuhaica gwa thakame, cukari, kuganda moko na maguru, mirimu yothe ya nda, mirimu yothe ya njira ya uciari hari athuri ona atimia, mirimu ya ngothi, mirimu ya manioro, matu na mumero niyo ENT, prostrate na ingĩ mĩingĩ. Urigitani ugakorwo muthenya wa rucio mweri 15 kuria PCA Karendondo kwambĩrĩria thaa 3 cia rucinĩ kinya o thaa 10 cia hwainĩ, na mundu areregister na ciringi 200. Mukorio ni mukuria inyuothe mukeyumiria aria arwaru ona aria matari arwaru moke for check up. Ithimi ciothe cia blood, stool na urinalysis igakorwo itari na marihi, na cio dawa ni mukenderio na thogora mubashirire. Gogwa maramenyithio Mwai Kibaki Referral Hospital ni magakorwo haria PCA Karendondo muthenya wa rucio. Girekia Neema District ni marorio macemanie twarikia service ino haria hakuina gate ya kwa mutungatiri. Acio no manirira momuthi ya murathime na mwike wega, and I wish you a blessed week. Tukuigua tugithomerwo maandiko na ya mbere kuma matuku ma tene maundu ma matuku ma tene wa keri kuma 32:1-8, na ya keri kuma Johana wa mbere 4 kuma 4 nginya 5. Thoma rĩa mbere rĩrauma maũndũ ma matuku wa tene wa keri chapter 32 from 1-8. Niĩ ngũthoma nĩ Martha Mugo, ngoro yakwa ĩna thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, o macio ekire mwĩhokeku-rĩ, Senakeribu mũthamaki wa Ashuri agĩgĩũka agĩtonya Juda, akĩamba hema ciake ahũrane na matũũra marĩa mairigĩtwo. Aciirĩire kũmahota matuĩke make. Na rĩrĩ, Hezekia ona atĩ Senakeribu nĩ mũku na atĩ aciirĩire kũhũrana na Jerusalemu-rĩ, agĩciiranĩra na anene ake ona andũ ake arĩa marĩ njamba atĩ mathike maĩ ma ithima iria ciarĩ na kũu nja ya itũũra, nao magĩkĩmũteithia gũcithika. Tondũ ũcio hagĩkĩũngana andũ aingĩ mũno, nao magĩthika ithima icio ciothe, ona karũĩ karĩa gathereragĩra kũu bũrũri ũcio gatagatĩ, makiugaga atĩrĩ, kaĩ athamaki a Ashuri megũgĩũka gũkũ mone maĩ maingĩ ũũ nĩ ũndũ kĩ? Nake akĩũmĩrĩria agĩaka rũthingo ruothe rũrĩa rwathiũrũrũkĩte, akĩrwambatia na igũrũ rũkĩiganana na mĩthiringo ĩrĩa ya nyũmba ndaya na igũrũ. Ona agĩaka rũthingo rũngĩ na kũu nja na kũu Milo itũũra-inĩ rĩa Daudi, agĩgwĩkĩra hinya mũno, ona agĩturithia indo cia mbara ona ngo nyingĩ mũno. Nao anene a ita akĩmatua arori a andũ, akĩmonganithĩria handũ harĩ kawerũ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Nake akĩmarĩria na ũhoreri, akĩmera atĩrĩ, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre ona kana mũmake,
nĩ ũndũ wa mũthamaki wa Ashuri, ona kana ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩ hamwe nake. Nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ nĩ mũnene mũno gũkĩra arĩa me hamwe nake. Senakeribu ũcio rĩ, nĩ hinya wa andũ ehokete, no rĩrĩ Jehova Ngai witũ nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ atũteithie na atũhũranĩre mbara. Nao andũ acio magĩgĩikara mehokete ndeto icio ciaririo nĩ Hezekia mũthamaki wa Juda. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrauma marũa ma Johana wa mbere, Johana 4 kũrutia 4 gũkinyia 5. Johana wa mbere mũrango wa 4 kũrutia 4 gũkinyia 5. Mũthomi nĩ yandikagĩra na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũrarutia 4 tũtwarane hamwe. Inyuĩ twana twakwa mũrĩ a Ngai na acio nĩ mũmahotete, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. 5. Acio nĩ ana gũkũ thĩ, na tondũ ũcio maragia maũndũ ma gũkũ thĩ, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Injili iendelee. Tuharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo rwa namba 380 na iria njerũ 294. Na ithuĩ ũndathime mũkũri nĩngũũka harĩ we ibatairio nĩwe o mũtheru ũnyamũre rĩu mũrũ waku na niĩ nĩbatairio nĩ Jesũ batairio nĩwe ũndathime mũkũri nĩngũũka harĩ we. Ti-itherũ Ngai ithe witũ mwega nĩtũbatairio nĩwe, we mũtheru ma, na nĩguo Ngai ithe witũ ũtwamũrĩre mahinda maya, ona ithuĩ Ngai ithe witũ ũtwamũre. Ona kĩo kiugo gĩaku Ngai witũ tondũ nĩ gĩtheru nĩ twagũthaitha ũkĩamũre nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ twarũria ngoro citũ na igũrũ Mwathani nĩguo ũtwarĩrie meciria maitũ Ngai ithe witũ ũmanyite mĩgwate.
kĩhingũre matũ maitũ ma kĩroho na ma ngoro Mwathani nĩguo tũigue ũkĩaria na ithuĩ. Ti-itherũ Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kwĩrekereria harĩ we, na nĩguo roho waku Mwathani atũiguithie mũgambo waku. Mwathani nĩ tũbatairio nĩwe mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũtingĩhota Ngai ithe witũ gũthiĩ tũtarĩ nawe. Tũtingĩhota Ngai ithe witũ gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ tũtarĩ nawe Mwathani. Ti-itherũ nĩ tũbatairio nĩ kiugo gĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ Ngai, na nĩ tũgũkwĩrekereria. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Praise the Lord. Andũ a Karatina ngeithiai, Mwathani arogocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩngeneire Jesu wa muoyo nĩ tondũ wa kũmenyerera na makĩria kũhonokia na kũndũrĩria wĩtĩkio. Nĩngenete niwe ona kũndongoria kũrĩa thiĩte na mbere na kũndongoria, ona ngamuona agĩtwarana naniĩ. Agĩkoretwo arĩ Ngai mwega, nĩ ndĩraigua na gũthiĩ na mbere ndĩmwĩnyihĩirie, na nĩguo thiĩ na mbere na gũtoria, na ndarĩkia wĩra wa gũkũ thĩ tũgatũrania nake. Nĩ honokete na nĩ nyendete Jesu. Nyumĩte PCA St. Cuthbert Parish, kũu nĩkuo hunjagia, I'm an evangelist, na nĩngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa wĩra wake, na nĩ akĩhete hinya ona mũthenya wa ũmũthĩ wa kũmũtungata. I'm a family woman, I'm blessed with children, na tũkĩrathimĩtwo twĩna Mr. Dumia na twana, na tũgagĩkenera Jesu nĩ tondũ wa hinya wake. Itanaingĩra kiugo-inĩ already nĩ kwenda kwaria ũhoro wa Presbyterian University. I'm an advocate of that school, cukuru witũ wa PCA wa Presbyterian. Na nĩ kwenda kũmũhe good news. We are now in Mount Kenya region, twĩ Rĩamũkũrwe ĩrĩ o haha rĩu na ithuĩ. That is where we are now. Please akorwo wĩna mwana no twendio tũrehere, twĩna courses citũ itiganĩte cia business, communication, twĩna courses cia computer, hospitality, twĩna courses cia theology, twĩna courses cia school of education, na twĩna professional short courses iria tũngĩenda mwana waku oke tũthome nĩguo tũteithie community. We are here in Rĩamũkũrwe. Please, we are opening our gates on January, so kindly join us. We are there. We are fully packaged for the students. Praise be to God. Bwana asifiwe. Yeah, nĩ twathomerwo ciugo wega nĩ athomi aitũ, na service ya mbere nĩ tũkugaga na Gĩthũngũ. Theme itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ etagwo finding strength in the face of the enemy. Finding strength in the face of the enemy, kana kũgĩa na hinya rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra, or when we have our adversaries. Maũndũ macio mothe, theme no ĩmwe, kũgĩa na hinya rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra. Noguo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ya Hezekiah, na nĩ twathomerwo wega twerwo maũndũ macio mothe mathira, atĩ o macio ekire mwĩhokeku rĩ. Praise be to God. Koguo Hezekiah nĩ arutire wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa Juda, na nĩ mũĩ Hezekiah arĩ mũthamaki hĩndĩ ya Isaia. Koguo arutaga kana atĩtwo nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũnabii Isaiah, na koguo kiugo gĩatwĩra nĩ arutĩte wĩra mũingĩ wa gũcokia ũhoi Ngai wa ma, tondũ Juda nĩ mathiĩte makahoya ngoi cia mĩhianano. No Hezekiah akĩruta wĩra warĩ mũnene mũno gũtũma andũ mende Ngai na macokie that true worship in Judah. Na koguo twerwo ona ũhoro ũcio wothe ona agĩkaga ũguo arĩ o mwĩhokeku rĩ, atĩ mũthamaki wa Syria Sanikarebu akĩbanga na twerwo kiugo agĩcirĩra atĩ nĩ akũhota matũũra ma Juda. So remember, kana ririkana Hezekiah
Nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno gũthondeka nginya cities, gũthondeka matũũra macio mothe, agaka mĩako na agacokia spiritual awaken kana spiritual nourishment kana agĩteithia andũ kũmenya Ngai rĩngĩ. No mũthamaki wa Syria nake nĩ amabangĩra, nĩ acirĩra, agĩtuĩka thũ thĩinĩ wa andũ a Juda. Na koguo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa twatuĩka ehokeku mbere ya Ngai, ona rĩrĩa twatungata Ngai na kĩo, ona rĩrĩa waigua rĩu nĩ ũgacĩire, nĩ ũhoete, nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua na Ngai nĩ okĩte, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Shaitani egocithagia, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wonaga wathingithio, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mwathani arenda gũkuonia how great he is in fighting for his people. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, to ũhoro wa kwĩhokeka, to ũhoro wa kĩ, maũndũ macio mothe twĩkaga mbere ya Ngai, ona tũkĩmekaga Shaitani no aratũthingata. Na nĩkĩo tuga thimu itũ nĩ kũgĩa na hinya rĩrĩa twacemania na maũndũ ta macio, kana rĩrĩa thũ yatwĩhĩtĩra. Na rĩrĩa Hezekia amenyire Sanikarebu mũthamaki wa Syria nĩ agũkĩrĩra Juda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo nĩ ũracũnga nĩ ngũkwĩra ũrũgame nĩguo tũhunjie hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na no ndĩrona ndauga atĩrĩrĩ, Hezekia akĩmenya ũguo nĩguo gwathiĩ, na amenya nĩguo gwathiĩ, agĩthondeka na akĩharĩria andũ ake gũcemania na thũ ĩno, akĩharĩria wega. Na koguo nĩ tũkuona maũndũ marĩa eharĩirie namo. Wa mbere akĩharĩria na njĩra ya kĩroho. Niendaga andũ aya wambe mamenye atĩ mbara nĩ Mwathani ũrũaga, na rĩrĩa twateng'erio nĩ maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ, nĩ wega kũmenya na kwĩharagĩrĩria na njĩra ya kĩroho nĩguo tũhote kũng'eng'ana kana face our enemy. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo Hezekia agĩcemania na akĩharĩria andũ ake wega kĩroho. Nĩ tũkuona maũndũ marĩa ekire. Agĩcoka nĩ kũrĩ na practical steps, kana kwĩ maũndũ ekire practically. Na to rĩrĩa thũ yagũkĩrĩra ũkaugua gũikara hau ũhoe. Kwĩ maũndũ mangĩ tũkuona ũrabatara your initiatives, maũndũ marĩa niĩ nawe tũrabatara kuoya makinya nĩguo tũhote kũng'eng'ana, nĩguo tũhote face all the challenges we are facing as individuals, as Christians. Ta kanitha wa Ngai, ta mĩciĩ itũ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara, nĩ makinya marĩkũ Hezekia nĩ agũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. So tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ number one, Hezekia demonstrated wisdom. Onanirie ũgĩ ũrĩa umanĩte na Ngai, tondũ Ngai nĩ amũhete ũgĩ. Na koguo as a good leader, he demonstrated wisdom. Maũndũ macio nĩ tũkuona ũrĩa demonstrated wisdom nginya thũ cikĩhotwo, nginya mũthamaki wa Syria akĩhotwo, nĩ tondũ Hezekia arĩ mũthamaki mũgĩ. Na no nyende kũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩa tũracemania na thũ citũ, rĩrĩa tuokĩrĩra ni engagement cihana atĩa tũra-apply rĩrĩa thũ ciatũkorerera. Koguo tũkaririkana tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩ ũkĩrĩte hinya wa mwĩrĩ, mũndũ mũgĩ, mũndũ wĩna ũtaũku wa maũndũ macio mothe tũrauga makĩrĩte hinya wa mwĩrĩ. Na nĩ tũkuona Hezekia ũrĩa ekire nĩguo ahotane maitho-inĩ ma thũ ciake. Na nĩguo ndona woe kaũndũ kana twĩrĩ karĩa kangĩgũteithia kũhũrana na thũ iria ci maitho-inĩ maku. Na rĩu ngĩaria nĩ kwenda mũndũ athiĩ na mbere akĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ thũ ya mũthemba ũrĩkũ ndĩrahũrana nayo mũthenya wa ũmũthĩ? Is it a spiritual warfare I'm having? Is it a physical warfare? Is it emotional warfare? Bwana Yesu asifiwe. Is it a family warfare? Nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrang'ang'ana namo, ndĩratindĩkana namo ma mũtũrĩre? Nĩ ũgima wa mwĩrĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ thũ cia mũtũrĩre cia mũthemba ũrĩkũ ndĩrarũa nacio? Ũndũ wa mbere twerwo Hezekia ekire rĩ, verse 3a, na nĩkĩo nyendaga andũ mathome kĩrĩkanĩro tũgatwarana hamwe. Verse 3a, agĩciranĩra na anene yake ona andũ ake arĩa marĩ njamba. Bwana Yesu asifiwe. Agĩka atĩa? Andũ a Ngai nĩkĩ ekire? Agĩciranĩra na andũ ake arĩa marĩ njamba. Bwana Yesu asifiwe.
tutanamba kumenya uria maciranĩire rĩ, ndĩrenda tuone ga concept karĩa getagwo kwaranĩria, gũikara thĩ, kũria, gũtuĩria kĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Etire andũ ake arĩa mamũrigicĩirie, agĩta atongoria kanitha, agĩta atongoria bũrũri, agĩta yuthi, agĩta athuri na atumia thĩinĩ wa family ciao, ũkai tũcire tondũ thũ ĩno rĩ ĩna hinya mũingĩ, tondũ maũndũ marĩa matũkorete ta Juda rĩ nĩ maritũ, tũgwĩka atĩa? Agĩta anene ake, the leaders of the society. Na nĩndĩraroraga ngona we chifu arĩ hau, MCA arĩ hau, member of parliament arĩ hau, senator arĩ hau, president Ruto arĩ hau. Bwana Yesu asifiwe. Agacoka agakĩrehe athuri a kanitha magagĩikara hau nĩguo mahoe na mabacĩrĩre maũndũ. Praise be to God. Ona nĩ kwarĩ na mũtongoria nĩ kwarĩ na deaconio hau, ona nĩ kwarĩ na mũtongoria wa Women's Guild, nĩ kwarĩ na mũtongoria wa PCMF, nĩ kwarĩ na mũtongoria wa ciana. Agĩta andũ othe nĩguo macire, nĩguo mamenye ũrĩa magwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩciĩ itũ ĩgwĩte ĩgathiĩ flat because husbands and wives are not consulting each other. Ciana itiratwarĩria, cirathiĩ na njĩra yao. Ndũgatinde ũkĩnjĩra nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Bwana Yesu asifiwe. Nake mũtumia agaikara amenyete, mũthuri agaikara amenyete, andũ magathiĩ parallel makaga kũnyitana because there is no consultation. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna marĩa maingĩ makorete andũ ethĩ, it is not because they are not guided. They are guided but they cannot reason. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakonsultana rĩ, rĩrĩa twerana thũ haha rĩu nĩ aingĩra mũciĩ, haha harĩ kĩũndũ gĩoka maitho-inĩ maitũ ta family, tũgwĩka atĩa? And I'm very happy to see a visionary family. Kana ngona kanitha rĩrĩa athuri na maikara thĩ, atongoria kanitha maikara thĩ, morania atĩrĩrĩ, tondũ twakĩreherwo MMF ya kinya kũrĩa rĩ, tũkwĩrana tũgwĩka atĩa? Rĩrĩa twathiĩ ta district twaranĩrie, tũranie atĩrĩrĩ, what is the way forward? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ana participate, na mũndũ o wothe akaheo ihinda earie. It is quite unfortunate if we as leaders we cannot give other people to say their opinion. Koguo nĩ wega tũkamenya tũrĩ atongoria o harĩa hothe ũtongoragia, kana nĩ family ya, if you are family man, if you are family woman, if you are church leader, if you are group leader, there is an opportunity to the other person earie nĩguo opinion yake iguĩke. Na nĩ tũkuona ũrĩa Hezekia ateithirio na maũndũ marĩa monekire marĩkia kwaranĩria. Bwana Yesu asifiwe. There is power in consultation. It is not just facing the enemy alone. And today, mũthenya wa ũmũthĩ, andũ marakua nĩ stress. 2 out of 3 people, ũguo mũikaranĩtie mũrĩ atatũ, erĩ, they are suffering out of stress-related diseases because people are not sharing, people are not talking, people are not consulting. Mũthuri agagĩikara hau, agakĩaga mũndũ angĩshare nake because he's just alone, he's alone, he's a leader by. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, when we are able to share, we can be able to face the enemy. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, twerwo atĩrĩrĩ, verse 3, twerwo atĩrĩrĩ hau hangĩ, verse 4, verse 3b, atĩ mathike maĩ ma ithima iria ciarĩ na kũu nja ya itũũra, nao magĩkĩmũteithia gũcithika. Look at it. Atĩ maciranĩire, maikara thĩ, makonsultana, makĩona wega ikinya rĩa mbere nĩ mathike ithima cia maĩ iria ciarĩ nja ya itũũra rĩa Juda
na iria ciarĩ thĩinĩ wa itũũra. Na verse 30 nĩ gũgũteithia kuona ithima icio kũrĩa ciarĩ. Nĩ ũgũciona nĩ itarĩirio hau. No importantly nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, magĩcira mathike ithima cia maĩ. Look, after consultation, there is a positive change. There is a positive nĩ kũrĩ na ũndũ positive result wonekanire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ a Ngai, rĩrĩa twagĩa na adversary, rĩrĩa twakarĩrwo thĩ nĩ thũ, rĩrĩa thũ yatũ approach, rĩrĩa twang'ethanĩra na thũ, or whichever enemy you are facing today, praise be to God, whichever level of the engagement you are facing, you are fighting the enemy. It is good to disconnect with the enemy. Nĩ wega ku disconnectaga na thũ yaku. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ku block. In fact, gĩthũngũ kĩmwe kĩrauga, Biblia ĩmwe ĩrauga blocking, ĩrĩa ĩngĩ ĩkauga disconnection. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, after consultation, now you come to a solution. Number one, makĩrana rĩu ũndũ wa mbere nĩ ku disconnect. Na nĩkĩo marorania atĩrĩrĩ, hau kĩanda makorania atĩrĩrĩ, kaĩ athamaki a Ashuri magũgĩũka gũkũ mone maĩ maingĩ ũũ nĩ ũndũ kĩ? Na no nyende wĩyũrie kĩroko kĩa ũmũthĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga thũ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga, I mean, why do I fight all these battles every day? No nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga thũ ĩno yakwa ĩngenerere? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga arĩe na nyue moko-inĩ makwa, kana arĩe na nyue kũrĩ kĩrĩa njokanĩrĩirie, kana kĩrĩa nĩmĩte? Mwathani arogocwo. It is a time today that the Lord is calling you disconnect. However close that thread is, can you try to disconnect with him or her and see whether God will fight for you? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ tũrabatara gwĩtigithũkania namo. There are some decisions you have to make personally. There are some paths, paths you are supposed to take so that you get away from the enemy. Praise be to God. No ti gũikaraga thĩ ũthekage na thũ yaku. Na rĩrĩa mũcoro wagira, when the deal is too good, you collaborate with the enemy. Na nĩkĩo andũ a Juda marorania atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Ashuri angĩgĩũka atĩa ateithĩke nĩ maĩ ma ithima citũ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Sometimes we work very hard. Sometimes we are blessed. Sometimes Mungu ametubariki sana. But we have entertained the enemy. We have not blocked the enemy. We have not known him. Tutire turamenya thũ citũ tũcibroke. No nginya tu disconnect nĩguo tũhote gũkũra, nĩguo tũhote kũgacĩra, nĩguo tũhote kũmenya Ngai, nĩguo tũhote gũtungata Ngai. Ũngĩhota gũtungata Ngai mũkĩrĩanĩra na mũthamaki wa Ashuri, nĩaragũbangĩra. Ndũngĩhota gũtungata Ngai angĩkorwo ndũkũ disconnect na maũndũ marĩa matũmaga magiragia wende Ngai. Bwana Yesu asifiwe. And then the people of Judah decided, we shall disconnect all these waters so that the enemy will never rejoice in our sweat. Maũndũ marĩa tũrutĩire wĩra. Okay, praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. It's just about disconnecting. So when we consult, and then we are here coming to tell you, if you want to see victory, if you want to see the hand of God fighting for you, can you know your possession as a Christian? If you want to see God fighting your battles, ukienda kuona Ngai agĩkũrũĩrĩra, whichever battle you are fighting, I don't know, nĩ wega kũmenya no nginya we position yourself. You know, I'm the mother of the house. I'm the father of the house. I'm a church leader. I'm a deacon. I'm a group leader. Can you be able to disconnect yourself and understand your position? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hezekiah prepared his people physically and spiritually.
Mwathani arogocwo. So as Christians, we must understand also our territories. Ndokire gwaku kinyonia mihaka gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uria turaga nyumba-ini yaku niguo ndikae tondu woigire mwiki uru wothe ucio ni mwana. Wow, that God gave you territories. Agikuonia mihaka. Mwathani arogocwo niguo wimenye, tigaga gutinda ukifight one battle after the other. Don't keep facing the same challenge. One kwambiriria mwaka riu ni mwaka turahinga. You have been there. You have been there. Wetereire Ngai ugaga riu Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. The Bible tells us that today we disconnect with everything that keeps us complaining before God. Praise the Lord. Step number 3. Step number 3. Verse 5a. Nake akiyumiriria agiaka ruthingo ruothe kuria rwatharukite. Agika atia? Bwana Yesu asifiwe. Nicio turamenya turaigua Gikuyu ithuothe. Agiaka ki? Agiaka ruthingo kuria rwatharukite. Akirwambatia na iguru rukiiganana na muthiringo iria ya nyumba ndaya iguru muno. Bwana Yesu asifiwe. Nicio ni turanyita practical measures that Hezekiah took. Muthenya wa umuthi, after you have disconnected, after you have brought, and young people would come to me and tell me, anake na iretu moka makaja, me evangelist, that is idiko broko, hone, that is idiko mobroka. That is what we do. Hii simu ukienda kwa list yenye umebroke, najua ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. But you have to broke so that you can connect with God. Amen. There are some things after broken, after disconnecting. Now, God tells us that you now pick up the pieces. You now start building again. You now reconnect again with God after disconnecting yourself with kana maundu maria matumite mutigane na Ngai. Kana we disconnecting na thu iyo kana maundu macio ri riu ni kwambiriria ringi gwaka ringi. Hezekia akiambiriria riu gwaka ringi, agiaka thingo. Turerio ati akire ruthingo rwari ruraihu muno, na actually rwaigananite na nyumba iria yari ndaihu muno thiini wa itura ria Juda. So it is not only prayer, it is not only fasting, it is not only worship, but again neturafatara ona ithue kwirutira twe initiative, twe ikinya ria gwaka nyumba, ria gwaka ringi, ria gucokaniriria maundu maria marahurunjukite, niguo tuhote gutoria thu citu, niguo tuhote guikara na thayo, niguo Mwathani aturuirire. Niturafatara again picking up pieces, and then twake muthiringo munene, twake ruirigo runene. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? This morning the Lord is calling us. Mwathani ni aratwita twake ruthingo runene rwa mahoya, twake ruthingo runene rwa witikio. Amen. Mwathani arogocwo. No nginya riu wire Mwathani, I want to start again with you. Praise the Lord. So God wants you to disconnect and then pick up the pieces, repair the broken walls in prayer and in faith. Na nitokuga rucini tukauga atiriri ati mahoya matwaranaga na witikio, na gutire kimwe kingiruta wira hatari kiria kingi. Koguo riria urongerera mahoya, riria uraka muthiringo munene wa mahoya, noguo uragia na witikio muiganu agusolve mathina maria magukorete. Si ni ukweli? Praise be to God.
So we need prayers, we need faith. Na gutire kimwe kingiruta wira kiria kingi gitari ho. Koguo tukugaga atiriri na turenda kuga atiriri ati mahoya ri, and we are talking in the morning tukwiranaga atiriri that prayer can never be replaced with hard work. Koguo ona Hezekia agiakaga agicokanagiriria ruthingo ri, ona arutite wira ucio ungi wothe munene ri, he knew a place of prayer in his life. Amen. Koguo tukauga atiriri mahoya matiriplaceagwo na hard work. Koguo ndukauge ati tondu ni utungataga Ngai muno, Ngai ni ako understandaga, he need your part. Ni arenda utige ku replace mahoya na mawira macio rutaga, tondu mahoya ni mari handu hamo thiini wa muturire wa mukristiano. Ni arenda tuongerere witikio, na the more you pray, the more you grow in faith. Na kiroko ni tokweranaga tukerana atiriri that God does not manifest in our lives. Ngai ndangihota gukuruirira when your heart is vacuum. Ngai arutaga wira in a platform of faith. Koguo arenda ugie na kawitikio kau kanini, kau niko arenda urutithie wira rucini rwa umuthi. Arenda tumahoya tou tunini uhoyaga ni tu arenda uhoe na ni agukuigua, so that he can be able to work miracles, so that he can be able to fight for you. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Quite unfortunate for us as Christians, we are used to delegate prayers. Na ndokugaga kiroko, we never delegate prayers. Quite unfortunate for many Christians who delegate prayers to fellow people. I mean, erodan ni kwenda ku uhoere, muhunjia ni kwenda uhoere, mutungatiri ni kwenda uhoere, no cio ngiuka mwira akuhoere. Prayers are never delegated. Praise be to God. Bwana asifiwe. No wirire mundu aguteithie muhoe nake, no ti unengere mundu mahoya maku wa munengera witikio waku, no ti unengere mundu mahoya maku nawe uthi ukarelax. Itaru kwina festive season, people will relax, people will eat and drink, very few people will pray. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. The story of Hezekiah reminds us that prayers are never delegated. Amen? Why? Because it is only you, it is only me who knows the magnitude of the enemy. Ati we nowe uwi uria thu yaku eigana. We nowe uwi Sanikarebu akinyitie threatiko. We nowe uwi maundu maria urathiira na uritu wamo na ruo ruria uiguithitio nimo. Koguo nie ndingimenya, na koguo kurabatara mundu uraruta we mwene twirwo akiyumiriria, ati ni kwiyumiriria meyumiriirie magiaka ruthingo. Koguo ni turabatara kwiyumiriria thiini wa mahoya niguo tuhote gwaka ruthingo rurumu rwa witikio, niguo tuhote kurua na thu citu itige gutukorerera, itige guka, niguo tuhote kwigitira kuma kuri thu citu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hezekiah, he just helped his people to pray, to build their prayer life so that they can be able to fight the enemy. Praise be to God. So if we don't, neturafatara ko fuel our destinies with faith. When we are destiny yaku uri kwenda, uri ugienda, when we mifango yaku iri okoragwo nayo, when we maundu maria maragutindika, when we your destiny up to where you have, hari okinyete. Koguo tukauga atiriri, koguo ri, if you fail to fuel your destiny with faith, you remain a failure every day. You remain with the same prayers morning, afternoon and evening. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mahoya na witikio ni kindu kimwe kia bata na kia goro giateithirie andu aya a Juda kuhurana na thu ciao. Praise be to God. I don't know this morning if you can be able to build this tower of prayer.
You build this tower of faith, and you build a high tower where the devil cannot really come and to get you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now, marĩkia ũguo rĩ, twĩrwo atĩrĩrĩ, Hezekia nĩ arangenia nĩ tondũ no arathiĩ na mbere na gũthondeka andũ, na nĩ tũkuona ũrĩa mathire mahotanĩte. Twacoka twerwo na agĩaka rũthingo rũngĩ na kũu nja, na kuo kũu Milo itũũra-inĩ rĩa Daudi agĩgwĩkĩra hinya mũno na agĩturithia indo cia mbara ona ngo nyingĩ mũno. Look at this man ũrĩa tugĩire nĩ aiyũrĩtwo na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo wa maũndũ, akĩmenya itũũra rĩa Daudi, akĩmenya Milo nĩkuo itũũra rĩa Daudi, atĩ akĩrwakithĩria, akĩrũthiũrũrũkĩria na cuma cia hinya mũno, na mĩrango yao agĩkĩrithia hinya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He made a very strong wall at Milo, the city of God, the city of David. Bwana Yesu asifiwe. Ndienda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ, ona kũngĩkorwo thũ ĩgũkĩrĩire ĩhana atĩa, ona angĩkorwo nĩ ũrathiĩra maũndũ maritũ mahana atĩa, ona angĩkorwo financially you are down, angĩkorwo ripoti ya ndagĩtarĩ o ũrĩa ĩrauga, tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, it is good to protect the dwelling place of God. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Where is the dwelling place of God? Ngoro. Ngoro nĩkuo Mwathani amanifestaga, nĩkuo Ngai aragia na ithuĩ. Cioneki citũ Mwathani aciĩkagĩra ngoro-inĩ, agatwendithia. Mĩbango yake atwĩkagĩrĩra ngoro-inĩ, atũiguithagia na ũhoro wa gũtũmenyithia ngoro-inĩ citũ, tũkaigua nĩ twarĩrio nĩ Ngai, tũkendithio ũndũ ũcio, meciria maitũ magatũteithia gwĩka ũrĩa Mwathani arĩtie na ithuĩ. Koguo Hezekia akĩmenya ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenyerera itũũra rĩa Ngai, na ngoro citũ nĩkuo itũũra rĩa Mwathani. Kũu nĩkuo Mwathani aragia, kũu nĩkuo Mwathani atũmenyithagia mĩbango yake, kũu nĩkuo ngoro citũ ciguaga ikĩrirĩria kũmũtungata na kũmwenda kuma ngoro-inĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Hezekia akĩgitĩra itũũra rĩa Mwathani, the city of God. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, as the enemy advances, gũtiramakania ĩhana atĩa, gũtiramakania ĩingĩrĩte nginya ha, gũtiramakania okĩte na hinya ũrĩkũ. Rather, protect your inner man. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Protect your inner man, protect your soul. Menyerera ngoro yaku, menyerera emotions ciaku, menyerera meciria maku, itikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Amen. Gũtiramakania inflation ĩhana atĩa, but rather walk in faith. Protect that heart, your soul, because in your soul, in your heart, that is where faith is manifested. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani eyonera andũ erĩ atatũ arĩa mamenyereire ngoro ciao in the midst of this kind of economy. Bwana Yesu asifiwe. People who will fight, people who will walk strong, people who will always read the report of the doctor, and they tell God, God, I'm healed in the name of Jesus. Praise be to God. Hezekia akĩmenyerera itũũra rĩa Ngai. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tuoya indo cia kũmenyerera itũũra rĩa Ngai. Na nĩkĩo Efeso 6:14 atĩ twĩyohe kĩ? Twĩyohe kĩ? Twĩyohe gako ka ũthingu. Twĩyohe the helmet of salvation. Na nĩkĩo tũrerwo twĩyohe the belt of truth, so that we can be able to protect our hearts. Maũndũ mamwe tũrarũa namo, mathĩna mamwe twĩkorete thĩinĩ wamo, it is because as Christians we have never been able
to buckle our belts of truth. So when the devil want to corrupt us, ila shaitani arenda to collaborate nake, tunyitanire nake, gutire no horo wa mathini witu, na kwa you keep fighting the enemy. Na ni wega kumenya uhoro wa ma ni mwega muno, ni wega kumenya integrity ni njega muno, ni wega kumenya transparency ni njega muno. Tondu maundu mamwe turuithagio ni Ngai ni tondu thiini witu ngoro citu cihurite corruption. Meciria maitu ni corrupted. Gutire na wihokekeku ona kuri urutaga wira. Ni wega kumenya bara iria imwe we uthiagira kana iria tuthiagira ni tondu in ourselves ni twagite kumenya atia ati ni turafatara weapons that will help us, that will help protect ourselves. Uhoro wa ma kwaragia mahindi ciothe, it is a very expensive weapon. Amen. Mwathani arogocwo. Kwaragia uhoro wa ma kuri uraruta wira, let those papers reflect your Christianity, your maturity in faith. Let the signatures you are appending anywhere, let the deals you are making, let them reflect your godliness. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. It is a very expensive weapon because Mwathani ni arenda guturuirira. However much God would want to fight for you, there is no integrity in you. However much God would want to fight for your battles, you are still collaborating with the enemy. However much God would like to fight for you, there is greed. Kwina ukoroku Mwathani aratucukira, and therefore he will let us fight for our own. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na rikoro rucini rwa umuthi tuhota kuina rwimbo ruria rwainirwo ni guoya indo ciothe cia Ngai jokejo wega ko kauthi iku jokejo nenea wetekio ranena mushuka indo cia goro muno ate gako ka wetekio maundu macio mothe mahoya na wetekio ciothe nicio ingihota gututoreria thu citu cia mutorire. I would pray this morning that God will give you all those weapons. Na ni wega kumenya you cannot have one weapon and leave the other. Amen. Ndungihota kuruta wira na kindu kimwe, ndungihota kugitira ngoro yaku na kindu kimwe. Koguo akorwo ni urario horo wa ma, akorwo ni kuyoha mucibi wa horo wa ma, wiyohe. Akorwo ni ukuhota kuyoha gwikira gako ka uthingu, uge guikara ndi muthingu, you can. Akorwo ni ukuhota gwikira gikofia kia uhonokio, the helmet, you work with all of them so that you can be able to protect yourself. Praise be to God. The enemy knows your weakness. He knows you are saved. Wena gakofia gake ka uhonokio ni urutaga woira, ni uriaga giathe wi mubithie, no uhoro wa manduri thiini waku. Koguo tukauga atiriri andu a Ngai, ni wega twiyohe indo ciothe cia Ngai cia bara tuhote kuhurana na mucukani, tuhote ku redo again our walls, tuhote ku build again these walls so that we can be able to protect ourselves from the enemy. Let us protect the dwelling place of God, however hard it is, however challenging the enemy is. Menyerera ngoro yako. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Agathie na mbere na kuga atiriri, verse 6, ni mwende muhunjia no nginya ndute andu kiugo kia Ngai. Na wanene aita akimatua arori a andu, akimonganithiria handu hari kaweru-ini kihingo-ini gia itura, nake akimariria na uhoreri. Praise be to God. Amen.
ati anene ake twerwo nao anene, the military officers akimatua arori, akimonganithiria handu hari kaweru-ini kihingo gia itura niguo amaririe na kauhoreri. Na nikio tukire guku muthenya wa umuthi tondu mwathani ni atunganithirie kaweru-ini, aturehe guku nyumba ya Ngai kaweru-ini gake niguo atwaririe na uhoreri. Bwana Yesu asifiwe. Niguo tuigue mugambo wake ugitwira atiriri ati giai na hinya, mumiririe, menyai mwitigire na mutikamake ni undu wa muthamaki wa Ashuri. Praise be to God. Niko kungi ugwiciria no uigue ciugo ta icio? Niko kungi ugwiciria no uigue mwathani agikwira na agikumiriria atiriri ati ni undu mini kana ni undu wa kirindi kiu giothe kiria kina hinya ki hamwe nake, ni gukorwo uria wi hamwe na ithui ni munene gukira aria me hamwe na muthamaki wa Senikeribu. Praise be to God. Sometimes you need to be in God's presence. Ni urafatara guikaraga ugithiaga kaweru-ini haria mwathani ari ukaga agakwira we tiga kumaka ni tondu wa undu ucio urathiira. Iyo thu yaku yukite na hinya wa mwiri, no uria uri thiini waku ni munene kuri thu iriku. You need a place always to meet. Ni urafatara gukoragwo wi kaweru-ini hindi ciothe. Ndirenda kuga ati andu a Ngai, ndirenda kuga atiriri that the presence of God is still hunting us. Ati wega wa Ngai utwethaga hindi ciothe kuria turathie. No ithuĩ tutirenda gukuhanĩrĩria na wega wa Ngai, no kũra tureka atia? No kuherera tureherera. Tukauga atiriri ati mahoya ma district ma Wednesday ri mathiagwo ni andu aria matari na wira wa kuruta. Tukauga atiriri ati mwathani ri arathimaga aria marabatara kumurehera ngatho thiini wa nyumba yake ri, no aria mandikitwo nie gutire kindu ingiona. Bwana Yesu asifiwe. The presence of God is just hunting you and you are just walking away. You are just complaining because of the enemy. No kwali oraria, urariria na kuuja, no mwathani no aragucaria akohe ciugo cia gukumiriria agakwira atiriri I just need 1 hour tuthie district tuigue mwathani agitwariria na mugambo muhoreri ahonie ngoro yaku akwire makinya maria okuoya ucoke wira-ini waku. Praise be to God. Ni urabatara kaweru kau, ni urabatara guthiaga gucaria kaweru kau karia Ngai aragia no horeri tondu na kuuja na kuu auga uikare. Bwana Yesu asifiwe. Na kuu auga uikare kuihurite inegene, gutire na mwihoko, gutire na mugambo muhoreri, gutire mundu urakumiriria, gutire mundu urakuhe kiugo ya gukwira how to approach the enemy. Gutire undu uri na kuu, ni maundu ma gukunina hinya, ni maundu ma gukuguoyohia, ni maundu ma gutuma utige giikaro giaku ume uthie, ni maundu ma gutuma tuike maundu matagiriire, ni maundu ma maratuma twage kwimenya, tukaga kumenya identity citu because we are outside the city gates. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni turarega gukuhiriria kaweru kau karia mwathani aragiria andu ake no horeri. Na mwathani ni aratwita muthenya wa umuthi. Lakini na sisi na kereria mwathani etana, Bwana Yesu asifiwe, mwathani arogocwo na ithu atongoria riria mwathani etana, rekei tumenye kirindi giki ri ni gitihie. Amen. Kirindi giki gitihitio na kuuja moka kaweru-ini kuigua mugambo wa Ngai. Kirindi giki ni kiguoyohetio ni muthamaki wa Asiria na kuuja.
Kirindi giki ni kinine hinya, kirindi giki ni gitengeretio, kwina maundu maritu turathira mundu rita riake muthenya wa umuthi. We need a very solid ni handu hahoreru haria Ngai agutwariria. Koguo na ithu atongoria ni tureithie andu a Ngai na wendo muingi, ni tumenyerere ingoro ciao. Bwana Yesu asifiwe, niguo moke mahonere kaweru-ini gaka. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rucini rwa umuthi ni wega tumenye atiriri, thiini wa kaweru-ini gaka ri noho Ngai ari twikirira hinya. Rekei tucarie Ngai. Let us prepare this altar. Let us prepare an altar of meeting with our God. Haragiriria ngoro yaku ni tondu wa mahoya, ti akuingiraga kuri Ngai o uguo ta murikaguo. Ni wega kwiharagiriria mahinda-ini mothe, ugathondeka ngoro yaku, ugathondeka witikio waku, ukagia na hinya niguo kahota kuigua mugambo wa Ngai, because our God is so faithful. Na nikio aratwandikira agatwira atiriri thiini wa Johana 1 niguo aturirikania chapter 4 verse 4 ati inyue twana twakwa ri muri a Ngai. Amen. Ati inyue twana twakwa muri a Ngai, na acio nimo mahotete ni undu uria wi thiini wanyu ni munene gukira uria wi guku thi. What a love. Ati Mwathani aratwita inyue twana twakwa, tondu ni Ngai mwega aragwita kana gakwa. Ati thu cianyu ni mucihotete ni tondu uria wi thiini wanyu ni munene gukira uria wi guku thi. Praise be to God. Gutiramakania thu iria urarua nayo, gutiramakania situation iria uri nayo, gutiramakania your past, gutiramakania your background. No ni atiriri, we wi kana ka Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na thu maundu macio matutengeretie, uria wi thiini witu ni agututeithia kumahota. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati muthamaki wa Asiria twerwa atiriri, maundu macio rathiira ati okite na hinya wa mwiri, no Ngai uria uri thiini witu ena hinya na ni agututeithia gutoria. Bwana Yesu asifiwe. We need to take these measures. Maundu maya Hezekiah oire nimo turabatara kuoya muthenya wa umuthi niguo tuhote gutoria hinya na wara wa shaitani. Praise be to God. Just identify your enemy. What do you need to disconnect with? Rege kanua gaku, rege ciugo ciaku nicio igutumite ugwe nginya hari ugwite. You need to disconnect and pick up the pieces and start again. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rucini rwega Mwathani arotuteithia twike maundu macio mothe Hezekiah ekire, and we are going to remain victorious. We are going to win the battle. We are going to kurugama ringi. Iko ugaga no athirire ko weheaga mahistory mangi Mwathani atarenda kuigua. Ni wega turumirire makinya macio na mangi maingi Mwathani mari angikwariria namo niguo utuike victorious, niguo hotane, so that you can find strength in the face of the enemy. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Jesu arotuteithia gutaukwo ni thu citu. Jesu arotuteithia ku disconnect. Jesu arotuteithia guthika ithima cia mai. Ona kuoneka ciri thaka atia. For this time abocithike niguo hote kuhotana bara-ini. Jesu arotuteithia kuhoya na tuhoe twi thiini wa witi. However small your faith is, that is the faith that God over your enemy, over your challenge. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rekei turugame niguo tuhoe. Tukiina worship wino, I just want you to take a minute before the Lord. Just a second, a minute before the Lord. Were Mwathani, I want to disconnect. I want to block. Riu ndigwitikira ringi. Nigwenda Mwathani unjakire mwaka ungi ndi thiini wa witikio. Nigwenda unjakire nyumba yakwa ringi. Nigwenda uhotere thu ino ringi. Niwe ni the enemy you are fighting.
we niwe ui challenge ile ora go through. No ni gwenda wire mwathani, as from today I want to take the measures as Hezekiah did, and he was able to win. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rĩngĩ wĩikaraga hau na guoya ũkarigwo rĩu thũ ĩno rĩ ngakinyania kũna ũndũ ũyũ rĩ ngakinyania kũnaguo. The Spirit is saying don't be worried. Ndũkae kũmaka nĩ tondũ wa mũthamaki wa Sanikarebu. Ndũkae kũmaka nĩ mũthamaki wa Asiria, atĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra acio maihũrĩte bũrũri-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kwenda kwa bara rionewe, nĩ kwenda kwa bara rionewe, nĩ kwenda kwa bara rionewe, ngoro yakwa ne ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ngoro ya no korwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũnengera mwathani mũtũrĩre waku. No korwo wĩ hau, you have been tormented by the devil. You have never known how to fight the devil. Nĩ ũremetwo nĩ kwĩrũĩrĩra, nĩ wagĩte wĩtĩkio mũiganu, nĩ wagĩte kũ disconnect na thũ ĩno tũraria ũhoro wayo. Nĩ ũremetwo nĩ kuoya indo cia Ngai cia mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ aretana tũke nĩguo twambanĩrĩrie nake. God wants to start again with you. God wants you to rebuild again thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka nĩguo mwathani agũteithie gwaka kũmenyerera ngoro yaku. Ũka tũhoe hamwe nawe. Hihi nĩ ũnyihĩirwo nĩ wĩtĩkio ũkaigua ti therũ, you need to start again. Just come and we pray together. Wakorwo wĩ hau nĩ ũkwenda tũhoe hamwe nawe, nĩ tondũ ti therũ ũkoretwo ũkĩfight one problem after the other, one enemy after the other, one challenge after the other. Come in faith through the words of Hezekiah, and God is going to give you power in the name of Jesus. Rĩngĩ wĩ hau nĩ ũraigua ti therũ, you need to rebuild again your house. Nĩ ũrenda gũthondeka nyũmba yaku ya ngoro rĩngĩ, nĩ ũkwenda gũthondeka itũũra rĩa mwathani. Just come we pray together. Rĩngĩ wĩ hau nĩ ũkwenda kwĩrira mehia maku, you are invited so that we can pray together in the name of Jesus. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania mwathani atĩ Hezekiah nĩ oire makinya nĩguo ahote kũhotana kũrĩ thũ yake Sanikarebu. Ona ithuĩ Ngai Ithe witũ nĩ watũririkania makinya marĩa ũngĩenda tuoe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩguo Ngai Ithe witũ ũtũtũrũe mbara ĩno twĩ hamwe nawe, na nĩguo Ngai Ithe witũ tũteithie gũtoria thũ itũ Shaitani thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai Ithe witũ twakĩre wĩtĩkio rĩngĩ, twakĩre nyũmba ndaya ya mahoya Ngai Ithe witũ, na nĩguo tũikare gwaku, na nĩguo tuone ciĩranĩro ciaku Ngai Ithe witũ. Jehova Ngai kũrĩa tũremetwo nĩ gũtigana na thũ, nĩ twahoya mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ. Help us to declare, to disconnect and to block all the waters in the name of Jesus. Na nĩguo Ngai Ithe witũ ũtũhotere Shaitani thũ citũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ ona gũtungatĩra ngoro citũ mwathani. Rĩu Ngai Ithe witũ ũrĩa ũkwenda twĩke nĩ tũgwĩka. Twagũthaitha ũtũhe Roho waku mũtheru, na nĩguo kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ kiurĩrio mbura ya Roho mũtheru, na nĩguo gĩkũre na gĩthereme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa mwathani watũma yũke mbere yaku mwathani. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro make, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria nake rĩngĩ Ngai na gũtũma atuĩke waku kũna. Rĩu Ngai Ithe witũ twerekereria moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 May the Lord bless you.
mongagirira ruhiru wega ni moigua witikio mahoya mongagirira witikio ni ndingihoya ngoro cianyu oguo ni ndaigua ndahingukirwo ni kiugo kiu ngupu na nyino oguo moigua ati mahoya ni matumaga witikio wa mundu umutware kuraya ira mundu ucio murigainie nake tiga hinga itikira tuhoyanire nigetha tuthie rugendo turi hamwe. Thengio muhunjia witu Jehova uria mwega arokurathima na gwike wega na wacoka Nyeri ugeithia andu acio no mere ni mageithio ni andu a Karatina na makiria andu a Baraka district ni makena tukuigua tugitwarwo hau hangi ni Eroda Kimiru. Ngai we mumbi wa iguru na thĩ nĩtwagũthathaiya ombi waku ting'ing'eigananio nake mũhuro wa riũa. Ngai we mombi wa iguru na thĩ nĩtwagũthathaiya ombi waku gũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia wendo ũhotaga. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia wendo ũhotaga. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Baba Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ciugaga wee nĩwe Ngai. Twĩ haha kũruta magongona maitũ tũgũthathaiye. Ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ciugaga wee wĩwe Ngai. Twĩ haha kũruta magongona maitũ tũgũthathaiye. Baba mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai
mali muoyo nitwagũthathaiya. Arĩa marĩ na taithi no moke. Mũndũ ena taithi na mũhothi ũngĩ oro wothe tekera gũka haha mbere tuhoe hamwe. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nitwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nitwagũthathaiya. Jehova Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha, mũheani wa indo ciothe njega, we kuma o kĩambĩrĩria ũtũũraga ũkinyaga na nginyo cia andũ aku. Ithe witũ ũgathiĩ ũkĩmataraga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na indo iria wamahe. Ithe witũ nĩtuoka mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku tũkuĩte mĩhothi itũ ya ndũire, ona tũkuĩte gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa indo iria ũtũhete. Ithe witũ nĩtwagĩkũria wĩtĩkĩre indo ici citũ twakũrehera nĩgetha itungate thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na ũgĩka ũguo ithe witũ ũtũririkane nĩ kũrĩ arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10 na muoroto mũna, ũrĩa gĩcunjĩ kĩu kĩoroteirwo nĩ ndungata yaku Ngai ithe witũ. Nĩguo twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno mbere ya kwĩtĩkĩra kũmahingĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona arĩa angĩ maruta mĩhothi yao ya ndũire tĩkĩra kũmaririkana, kũrĩa mathũkũmaga, kũrĩa monaga indo ciao, ũmaingĩhĩrie ũingĩ wa ndathimi ciaku. Nakuo kũrĩa maiga iria mathũkũma ithe witũ makũmĩre thuthi na memenyi, arĩa nao marĩmaga marutĩte indo ciao mĩgũnda-inĩ, ũmehererie ithũkia ciothe iria ithũkagia irio cia mĩgũnda. Arĩa marutĩte indo ciao kũrĩa mathũkũmaga mawĩra-inĩ mao matiganĩte, tĩkĩra kũmaririkana na ũmatuge na ũtugi waku ithe witũ. Na ĩkorwo nĩ twaruta kĩgongona kĩrĩa gĩtagĩrĩire, Mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno wĩtĩkĩre gũgĩtheria nĩgetha gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Ngai mwega na mũigua-tha, gĩtĩkĩre kũririkana ona arĩa mahotha kũgerera ng'enda-inĩ oro nao, tĩkĩra kũmatuga na ũtugi waku. Weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twarĩkia gwĩka ũrĩa tweka, nĩtũkũinũka twakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ũrathime magũrũ maitũ na moko maitũ, tũgĩthiĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ ĩtigarĩte ya mathaa marĩa matigarĩte, ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩrĩa tũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Twakũha wega na ũtugi waku ciikaranie na ithuĩ, na nĩgetha ithe witũ tũngĩgacoka tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa Jumapili yũkĩte, tũrĩ aingĩ gũkĩra ũũ na tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona tũrĩ na indo nyingĩ cia gũkũrutĩra, no tũgagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nitwagũthathaiya. Twakinya mũthia na niĩ ngũmũtongoragia nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ. Njĩtagwo Misheki Mwai wa Mathenge na thomaga district ya Baraka ĩrĩa tongoragio nĩ Elder Kĩmĩrũ. Na no ndĩmũrie andũ arĩa matarĩ na district mũtikaigue hinya gũka gũtũjoini, ithuĩ nĩ tũkũmũhingũrĩra mĩrango, tũtirĩ na ũhinga, nĩgetha mũke
na next year nĩ tũrathiĩ Israel kĩoguo na mũngĩũka nĩ tũkũbanga thabarĩ ĩyo tũbange hamwe kĩoguo mũndũ tarĩ waumagara na ndege na no ende kumagara arĩ wa Baraka karibuni sana tũkũrĩkia gũtwara Book Festival na rwĩmbo rwa namba 92 kana ĩrĩa njerũ 79 na mũrathimwo na mũgĩe na wiki njega Ngai mwega akorwo hamwe na inyuĩ hingo ciothe. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku nyũmba ya geni Bethilehemu nĩwagĩire ha gũikara ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ nĩwaciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ na araika nĩmainire ũkĩaga nyũmba ũgũikara na ng'ombe mũmbi wa thĩ yothe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ we nĩ iraga imamo-inĩ na nyoni irairaga no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na kũiga mũtwe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũgĩũka Jesũ kũhonokia andũ nĩguo matuĩke aku magĩkũmena na magĩkũhũra magĩkwamba mũtĩ igũrũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ ũgĩũka Jesũ na ũnene waku mbũtũ ya araika ikainaga ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra ũka nĩngũige mũtũũro ngoro yakwa nĩkagũca rĩrĩa ũkanjĩta woka ngoro yakwa nĩkagũca rĩrĩa ũkanjĩta woka. Kipe biru ya Jerry. Kipe biru ya Jerry. Amen. Kipe biru ya Jerry. Pe biru ya kwa na mokeda yaja witamo alika agondo yo. Amen. O kathĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ o kathĩinĩ wakwa ngoro-inĩ na handũ Ngai amũrathime. God bless you so much. Kathĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ. God bless you so much.
nyũngũ wa mũraya kathĩ-inĩ biru ya njeri kathĩ-inĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na mũkatha inyanya tũnyitane ondo iyo kathĩ-inĩ Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Yewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa ũhoti waku nĩ nyonete wega, nĩkĩo niĩ ndĩretĩka gũkana gũkũgoca tũine, nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoinainagio nĩ maũndũ kando kaguoyayo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyayo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki, ĩtĩkĩra njũke gwĩtwo mũhotani, thoni na ingĩ ũhumbe riri, irio rĩa humbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki, ĩtĩkĩra njũke gwĩtwo mũhotani, njeheria thoni na ningĩ ũhumbe riri, irio rĩa humbagwo andũ arĩa metanĩtio nawe. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoinainagio nĩ maũndũ kando kaguoyayo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoinainagio nĩ maũndũ kando kaguoyayo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri. Twĩkanagĩria nduma-inĩ twĩkanagĩria